ija nolithiria ya matuire manyararite ona ni maragia muno orahoria tunwa twao dana maigwa makiuga atithiethiara ya rwebo ruru rwetagwo jonolitheria aya aya koro ni moragio makiuga ndure na thina nigetha monesia kwaria ngai ndugetigire Mũini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Peterson Njenga. Kĩhuthanio kĩu kĩanyu kĩrorete gũthira. Tũtigarĩtie anini mũkĩithagie na gĩtĩo. Rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathe ti kwĩremwo, ndĩrenda wone mũini wa rwĩmbo rũrũ ndarehiũria mũno ta ũrĩa ũngĩrĩgĩrĩra harĩ mũini. Ngaikinyĩria mahinda. Ũyũ ararũga maceni ona rwĩmbo rwĩna cama ũguo. Mũini ũyũ nĩ arĩ Wathe. Rĩu nĩwe ũyũ. Githĩ ndũrakĩona mũthiĩre wake wĩna kaũndũ. Ũyũ ena Wathe. Wathe wake nĩ kuma e mũndũ wokũrũ Wathe. Niĩ njĩtagwo Peterson Njenga wa ciringi anga. No ciringi anga ti baba kana mami. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo. Rwĩmbo rũu rwa ciringi anga nĩ rũndainire ngĩheo rĩ. Andũ makĩnjĩta ciringi anga. Njiarirwo kũrĩa Eldoret, gĩcagi gĩtagwo Kodo Farm, kũrĩa Uasin Gishu County. Na ndathomeire kũu, na rĩrĩa ndanjirie gĩthomo gĩakwa rĩ, ndĩ kĩrathi kĩa mbere, nĩ ndagĩire na thĩna wa kũrwara, tondũ ndagĩcetwo ndĩ sawa. Nĩ ndarwarire haha ngĩgĩa na ngai, haha ũguo, ngai iria mũndũ angĩhingwo kana ena karonda agĩaga. Ngĩgĩa na ngai ĩyo. Ngai ĩyo rĩ, ndiarĩ na karonda, ndiarĩ handũ, ũguo yokire ika. Ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Elda Maravini, magĩikara kũu, ningĩ ngiuma kũu ngĩtwarwo Naikuru. Naikuru ngĩikara mũno, nĩ ndarwarire graduation ka mĩaka ta ĩtatũ. Rĩu ndĩ kũu thibitarĩ ya Naikuru ya mũico rĩ, nĩ ndohirwo plasta. Ndohwo plasta, ndagĩtarĩ nĩ ciari araicire atĩ magũrũ makwa matinaiganana nona. Hĩndĩ ĩno niĩ ndĩkana kanini nĩ ndĩrakũra. Hĩndĩ ĩno ndĩrakũra rĩ, mwĩrĩ kũgũrũ gũkũ tirakũra, no mwĩrĩ ũngĩ nĩ ũrakũra. Wathe wake wacũngĩrĩirie nginya gĩthomo gĩake kĩrũgame. Mũtũrĩre nĩ wacokire ũkĩritũha mũno, tondũ no nginya ngĩacokire cukuru. Ndacoka cukuru ngĩkora arĩa twathomaga nao, duration ĩyo yarĩ ya mĩaka ĩtatũ. Ndarwarire mĩaka ĩtatũ. Ũngĩcoka cukuru ndakorire ona ndathomaga nao rĩ, nĩ mathire mbere. Ũguo ndacokire kĩrathi gĩa. Ndarwarire ndĩ wanu, ndathire tu arĩa angĩ me mbere. Ũguo rĩu ndathire na mbere kuma hau gũthoma na mathĩna, gũthoma na mathĩna. Ndakinya 6 nĩ ndaremirwo, tondũ no gwathire na thĩna. Kũgĩa na thĩna, ngĩremererwo wa cukuru yarĩ kũraihu na kũrĩa twaikaraga. Ona ena Wathe, Njenga ekũgiginyana nginya akũrane ena kĩheo kĩa ũini. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ atĩ gwitũ twarĩ na thĩna. Ũguo nĩ ndatũrahoya Ngai. Hĩndĩ ngai akanjiguĩra tha tu. Anjakĩrie njata ya wega wake. Nyone yo tũbeca tũnini. Nĩ ngahota kũrũgama na bamĩrĩ itũ. Na nĩ ngageria kũgeria gũthika marima marĩa tũgereire na kũthutha makagĩa marima manene. Ũguo ndingĩhota kũharagania gatĩri haiganane wega mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo gĩatũmire hange na maũndũ macio na wĩini wakwa. Ndarĩ na Wathe no rĩu rĩ, nĩwe nake Ngai etwakũrathima. Ngai arathima ndaroraga Wathe wa mũndũ. Nĩkĩo aheire rwĩmbo agĩtiga ngĩarũngarwo wega mũno. Tarĩu nĩ tũciarĩirwo na angĩ tũrĩ ana, na nĩ niĩ mũnini, nĩ niĩ last born. Nona, no Ngai nĩ andorire tuona ndĩ mũnini akĩnyehe kĩheo kĩu. Nĩgetha hena gĩtũmi atĩ no ngorwo ngĩrũgama na arĩa angĩ. Nĩgetha andũ moke mamenye biũ nĩ nyinaga, tondũ kuma 1996 ndakũrĩire industry-inĩ ya music mũno, 96 gũka ũguo. Ngĩũka ngeranagia na wĩini ũremaga tu, ngageria kũina, ngĩruta albamu ya kerĩ yetagwo Thĩ nĩ nyina manu, ngĩruta rũngĩ rwetagwo Mũcori nĩ Ngai, ngĩruta rũngĩ 2005, ongeragia tu kũina 2005 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo ciringi anga. No, ndainire rwĩmbo 2005 rwĩmbo rwetagwo Mũcori nĩ Ngai. 2006 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo ciringi anga. Nyandĩkĩra ceki yaku Mwathani na wandĩka we ciringi anga. Rĩrĩa ciarara mateigana kwa igana ndige gũkomba ũjao ya gĩconoko.
mathina maria ndagereire na ndaina hinda iritu muno life history itu ti njega ya mucie ginya ngikinya ngiuga ngai tuhe ciringi ya ngatu tureka ni tukumathina ini tutige gukomba tondu twakoretwo na thina wari munene muno rwimbo ni gwo rwatumire menyeke ati riu ni nyinaga ona ngiaga maundu manene ngigaznera rwimbo ruri ni rwandeithirie gutuma ati nidatire guturagwo ni kuguru guku niyo ciringi ya ngari ndo nikindeithitie o tumaundu tungitunini tunini uguo tondu rwimbo ruri ni rwari na ngumo na ni rwakoreire hinda thina wari munene muno gwitu uguo ndona mbeca cia rwimbo ruri ndagiri uri ngikanyambe horane na mathina ma gwitu ngina na ndina wathe ni njiguaga ndiri o mukenu na ngaigua njiganiire na ngaigua ndi na ũndũ ũngĩ tondũ njũĩ Wathe ti kwĩremwo no ngwĩyũmĩrĩria ona kũhana oro ũguo tondũ ihinda rĩakwa rĩakinya ta rĩu rĩa kũinarĩ thiaga studio ngai no ta andũ arĩa angĩ na ngaruga ma studio ni microphone na ngai no wega ta andũ arĩa angĩ ũyũ ndacokagio na thutha nĩ Wathe wake mũndũ wothe wĩna Wathe na hihi nĩ eiraga na akemena mũno agĩrĩirwo kwamba eĩtĩkĩre ũguo arĩ nĩguo arĩ na onage ati we ni mundu special kuri aria angi taru ni enjeraga nduga mera atiriri ni thiaga undu tofauti na uria muthiaga ugo ni special ni thiaga undu tofauti na uria we uthiaga we uthia urugaririri uguo ni thiaga ina magogo ona muini na muthire wakwa ni tofauti na waku ugo ni special na theni ungitua kurora andu aria matari na Wathe mena ugima wa mwiri ni waingi ukira mena Wathe ugo andu aria mena Wathe ni anini ugo met na andu acio ni special to matihana aria angi ndina Wathe ndina family ni ndina mutumia na ndina ciana na ungirwa rwimbo-ini rũu ni ukuona he kairitu gakwa kanini kainite wega muno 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 rwimbo-ini rũu ndĩraini oro rĩu getagwo muthoni kainite wega muno ũguo ni kuonania ndina family na mutumia tena mutumia muthaka muthaka kĩrorerwa nona na ndororaga Wathe wakwa onaga ndĩrĩ o sawa arauga kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene na kĩoneki kĩa maũndũ manene kwanza nowadays nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũina mũno thutha ũyũ tondũ rĩu ndacokire music nĩ ndĩra ngai ahe viva na gwĩtĩkĩrĩka kũnene nyine gũkĩra ũrĩa ndanaina rĩrĩa rĩngĩ ũguo ndĩna kĩoneki okorwo nĩ ngũina mũno na njĩke maũndũ manene marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ menomo harĩ nyĩmbo ciakwa nyendete mũno rũrĩa nyendete mũno nĩ rwĩmbo rũu rũrainire oro rĩu tondũ ona totu kiria ciari kana karia kanini muno igwa ikenda muno tando ni kachanga igwa ikenda riu rubo ru deini yoro riu retwo ngai jonorithiria aya niru deigwa nyendete tondo na maita magi niru ndirathaka nginya nyumba thimu ini ngikara ngiruthakaga ngageria gutumira arata aria midina namba cia cia WhatsApp ngageria kumaikiria nigetha rubo ru thie ruthiete biu makiria mundu ngienda ku support no ikire kindu itagwo skiza ogekira skiza rwimbo ruru no ndeithie muno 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 no supporti weini wakwa na no nyitire kiheo giakwa na no ngene muno makiria ungienda skiza rwimbo ruru ukunya star 487 star 61 hash star 487 star 61 hash nema ate jetiketie muno Wathe ti kwiremwo na njoi ati mundu wothe wina Wathe angitikia ati Wathe ti kwiremwo ni egũthiĩ haraya Wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe